Ũyũ nĩ mũciĩ mũnene wa Lagos bũrũri wa Nigeria kũrĩa mahĩmbĩirie mũbango mũthemba wa Tatu City na kũũhe rĩtwa Alaro City. Ũrugũria wa mũbango ũyũ wakinyanĩirio nĩ thirikari ya Nigeria no nyitanĩire na kambuni ya Rendeavour itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya gũkũria ũtonga wa bũrũri kũgerera wonjoria na tabarĩra cia ũkũria. But will transform its economic landscape by providing jobs, reducing poverty, and contributing significantly to socio-economic development of our state. Onjorithia kuma gũkũ Kenya onao nĩ mahĩmbĩirie mũbango wa ũkũria wa Alaro City makiuga nĩ mweke mwega wa gũtambia motungata mao ma kĩwonjoria. Kambuni ya Rendeavour Africa noyo ĩthaganĩtie mũbango wa Tatu City kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa nayo ĩthiĩte na mbere na gũkũra thengia ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo igũrũ rĩa Tatu City. It's clear to everyone you are creating tens of thousands of jobs. You're creating billions of dollars of investment. You're educating thousands of school children. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Rendeavour augĩte atĩ ũteti ũyũ ũngĩthira kambuni ya Tatu City no ĩkũre harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia bũrũri. You're going to create a lot of value. I guess inevitably you will always attract some unwarranted attention. Kwa ihinda rĩrĩ aigithia gĩcunjĩ kĩnene nĩ maigithĩtie ũtonga wao thĩinĩ wa Tatu City, kambuni 30 ĩkaiga mawĩra na cukuru cia riri ikahingũrwo o kũu. Kambuni ya Rendeavour ĩrĩ na mũbango wa gwaka ciikaro ingĩ cia mũthemba wa Tatu na Alaro thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ 5 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Wanjirũ Mĩta, Inooro TV.